Ino niyo mbica iragutunga barabara-ini ya Maumau itura-ini iria Ngenya Nyanduma ituika riria rihanikite kumana na mbura nene irathi na mbere na guthandana na gutuma waki wa barabara ino urugame kwa ihinda. Kuringana na aikari a itura riri maugite mari na wagagu kuna ituika riri riri hakuhi na thukuru makiuga ni mathiete hathara nene kumana na muniko wa mai. Kuringana na drainage uria ithondeketwo ri mai ni maroka makaingira micii-ini itu. Koguo ri ithuĩ nĩ tũrakenera gwakwo kwa bara no to request contractor a make sure before bara ĩrĩkĩte kana before athiĩte na mbere na gwaka barabara a make sure drainage yothe nĩ yekĩrwo wega ũndũ maĩ matara affect mĩciĩ ya andũ. Mbura ĩrĩgĩte nĩ wathiĩte ũgathikĩka mahiga matatũ kwambata na igũrũ mũndũ ũcio nĩ gũthama erekeire gũthama tondũ kũroka kweheragia tĩri ũcio o mũthenya tondũ maĩ mathiĩ ho marakorwo magĩkosa damage nene muno magĩthiĩ mũciĩ-inĩ marakorwo magereire kũndũ macani-inĩ. Marauga waki wa barabara ino nĩ tabarĩra ya bata kuna nĩ kũmakwamũra mĩtangĩko mĩingĩ ĩrĩa makoretwo makĩgerera makĩũria mwene kandarathi gũthondeka njĩra cia gũte maĩ. Nĩ gweka wega mũno tondũ gwatuĩka hĩndĩ ya kwĩna mbura na nĩgetha thĩna ũcio ũkorwo ũkĩninwo o hĩndĩ ĩyo kwĩna mbura tondũ gũkorwo akia barabara makorwo mahĩtũka na mahĩtũke barabara njake gũcoke gũtuĩkage thutha thĩna ũcio wothe ndũngĩkagĩa na solution. Mũmbunge wa Rari ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mwena ũyũ agĩetha kĩhonia kĩa naihenya na kũninĩra aikari wagagu ũrĩa mauma naguo. Harĩa thingo ici irakĩirwo cirarĩ within the road reserve, koguo harĩ ona mita cigana irabataranagia gũtonya thĩinĩ wa rũthingo rũu nĩgetha tũkorwo twĩ thĩinĩ wa road reserve. But you have agreed nĩ twaiguithania na engineers twauga atĩrĩ twĩna bata na bara, twĩna bata na kanitha, twĩna bata na cukuru na maũndũ macio mothe megũtwarana me hamwe. Mwena-inĩ wake mũmbunge Mbũrũ wa Kahangara arauga mathĩna maya mothe nĩ mekũrũmbũiyo na ihenya nĩguo gũtigĩrĩra mbura yathi na mbere na kũringa thĩ gũtirĩ ũmomoki ũkũhanĩka. Megũthiĩ maikare nĩgetha prioritize gwaka gabions icio kana wĩra ũcio wa gwaka gabions wĩkwo na ihenya na nĩgetha tũhote kũgĩa na retention kana kũnyitĩrĩra rũthingo rũu rwage gũkorwo rũkĩ affect cukuru o ũndũ ũmwe na kanitha na mĩingĩrĩre nginya gũthiĩ nyũmba ya father thĩinĩ wa parish. So we have a solution. Rĩu kĩrĩa tũreka no kũmera makĩgeria kũhiũha. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Ngenya Nyanduma Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.